Kigomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩa mathikauti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa anake wa Kiruguya kĩrĩkĩrĩire na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria rĩtana rĩa President Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora, arutwo aya kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩthomithio ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, ndũmĩrĩri ĩrĩa matanyĩtwo kũhunjia kũrĩ mũingĩ. Na tumeamua ya kwamba kila mtoto apande miti kama 5, hiyo ni karibu miti kama 15,000. Na already tumepanda sana tangu Jumamosi na leo ndio siku ya mwisho. Na target yetu ya Kirinyaga County tumepatiwa na Wizara ya Elimu target ya miti 2,550,000. Mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩ mathikauti ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kuma mwaka mũhĩtũku, kũrĩa makoretwo makĩmĩtungata na gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ matanyĩte kũhanda mĩtĩ 10,000 ta ũrĩa mũtongoria wa Abdirahman aratarĩria. Guga Scouts twambĩrĩrie kũbanda mĩtĩ mwaka mũthiru. Nĩtũbandĩte kaunti ciothe citũ Kirinyaga, Kirinyaga East, Kirinyaga West, Mwea East, Mwea West na Kirinyaga Central. Nĩtwarorire tukiona ũrĩa rĩera rĩikarĩte. Ũndũ ũrĩa tũngĩka mwega wa kũthondeka environment nĩ kũbanda mĩtĩ, na tũgĩciria ũhoro wa kũmobilize ciana na nigetha Scout magie na passion iyo ya kubanda miti. Machora uria ukoretwo agitongoria mĩhang'o ĩno ya uhandi wa mĩtĩ augĩte mahetwo wĩigĩrĩki wa kuhanda mĩtĩ makĩria ya milioni 2 kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkinyĩria mwaka-inĩ ũyũ, rĩu akĩũria ona aciari gũteithĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Na kila mzazi ambaye ataenda shule mkutano yeyote atapanda miti 5. Hiyo mikakati tumefanya katika kila shule, tumetengeneza nurseries za miti na tumeomba kutoka Kenya Forest na Kenya Wildlife uenda tukafikisha. Tukifika Disemba tutakuwa na 1,510. Mathikauti nĩ matarĩirie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria. Ukipanda miti inafanya hewa ikuwe safi na ina attract rain. Ni ciana njĩra ici cia kũhanda mĩtĩ na tuteithie ciana ũrĩa cingĩhota kũhanda mĩtĩ, na kũrĩa mangĩbatara ũteithio witũ maybe nginya kĩmũhuko nĩ tucoka rĩmwe twakona projects na project icio ikarũgamĩrĩra maũndũ macio. Orĩrĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere na gũikia rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mathikauti moete mweke kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.